Magũrũ-inĩ ma irĩma iria irigicĩirie itũũra rĩa Mai Mahiũ Naivasha, waikia maitho ũruru wa marĩa marigicĩirie itũũra rĩa Kanjuĩrĩ ndũngĩwĩtigithia, ĩndĩ wa kũbĩrĩria Buya aikari nĩ eratũgucĩrĩria kuona mĩbango ya wenji wa mathiga matũũra-inĩ maya ũramaimithia toro o gwakĩa. Mũciĩ kwa Nancy Wairimu turamukora akĩbũra nguo iria augĩte atũraga maaĩ-inĩ, amu ona nguo itherete atia icokaga kũrindo nĩ rũkũngũ rwa Kware. Rũkũngũ rĩrĩa macini ĩrathĩa mahiga rĩ nĩ rũtũkoraga mũno, ũguo nĩ tũnyitagwo rĩngĩ nĩ homa, ũgakora homa ĩyo ndĩrathira, ũgakora wahũra nguo cigũcoka rũkũngũ nĩ igĩire gĩko. Wairimu augĩte inegene rĩrĩa riumaga Kware-inĩ rĩanatũma aingĩ magĩe na mathĩna ma kũbabũka. Twana tũrĩa tũnini rĩ nĩ twaffectagwo mũno nĩ rũkũngũ rũu, ũgakora twana kau karatinda thibitarĩ nĩ rũkũngũ, na rĩu ningĩ ũgakora ningĩ nĩ kũgĩire na inegene rĩingĩ, ũtukũ rĩngĩ ũkahahũkaga nĩ manegene macio ma macini ĩyo. Ambia mwako George Macharia ndeciragia nĩ akagĩa mathĩna ma nyũmba yake gwatũka, ĩndĩ rĩu augĩte mwako ũyũ nĩ hathara kuona mĩatũka ĩrĩ nyũmba ĩcũngĩrĩirio nĩ tĩri kũinainio nĩ macini cia kwenja mathiga Kware-inĩ. Kũruruma yaruruma ũguo nyũmba nĩ ciambagia gwatũka, na ũgakora no ũrekeria wone kwĩna kĩrakĩroneka kũu. Rĩu mathĩna marĩa tuonaga nĩ ta macio, no tukũ gũtira tũkĩgio nĩ inegene rĩu rĩao. Mũciĩ-inĩ kwa Joel Oboro gũkũ nĩkuo ũborokĩrĩire kuona rũgiri rwake rũbakanĩte na rũrĩa rwa Kware, akiuga atũraga anyitĩrĩire mara na ngundi, amu atũraga ang'etheirwo nĩ mũtino wa nyũmba yake kũmomoka. Thaa ici mabati mau nĩwona mainamĩte nĩ magwaga makagwa nginya gwakwa thĩinĩ hĩndĩ ya rũhuho. Isitoshe Kware ĩyo nĩwona yenjetwo nginya hakuhĩ na rũthingo-inĩ rwakwa, ũguo nĩ riski ona nyũmba yakwa kũgwa mwena ũcio wa Kware. Koguo rĩu niĩ nĩ twageretie harĩa tũngĩahotete tuone kana no mahote kũrũgamia Kware ĩyo nĩ ũndũ wa safety itũ, no rĩu tũtinamenya ũrĩa wacokire gũgĩthiĩ. Kware nĩ icokereirie rĩu wĩra nĩ yanjĩtie rĩngĩ tũkarigwo ithuĩ tũrĩ au. Mburu augĩte tĩ rĩa mbere manageria gũkinyĩra bonge cia watho na arĩ monekana Kware ĩno yarũgamio, ĩndĩ mageria mao maringaga ithiga o bĩndĩ. Icoce rĩu thaa ici kwaura tondũ thĩ nĩ yahũtha, rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ mũnene, tondũ rĩu yahũtha tĩri gũkũ nĩ ũgũaga. Tĩri ũcio ũngĩgwa nĩ kũgwa ũgĩcokete na mwena wa Kware, nyũmba yakwa nĩ yagwa kũu thĩinĩ. Twageria kwaria na andũ a NEMA mwena wa Naikuru, tũgeretie kwaria nao, kwarũgamire hanini gũgĩcoka ningĩ gũgĩcoka. Nĩ kumenya na hau tukamba twakĩrigwo ithuĩ tũrũgamie mwena ũngĩ ũrĩkũ rĩu twĩ ta aikari itũũra rĩrĩ. Ngĩkorwo andũ nĩ marathama nĩ ũgũkĩona hena risk ya security, tondũ ũngĩkĩaga ndũngĩgĩikara wĩ nyika. Arĩa marĩ na ciana nini maugĩte thengia na gũtũũra thibitarĩ nĩ ũndũ wa ciana gũita kĩmira, nĩ ũgwati kuona mabati marĩa mathiũrũrũkĩirie Kware no maikaraga makĩgũaga. Nyũmba icio citũ ona ũngĩka atĩa ona andũ akuma kũraihu na moke na gũkũ nĩ mathamaga aingĩ, tondũ nĩ ũrĩa agĩũka itũũra rĩrĩ ndeciragia kwĩna rũkũngũ ũguo. Hĩndĩ ya gũtarĩ mbura gũkũ rĩ gũtũũraga rũkũngũ. Vila hiyo kitu inagonga tete. Ukipita unakuwa wasiwasi, ni kama unaona unaweza anguka chini. Kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Auckland, itũũra-inĩ rĩa Mai Mahiũ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ na angĩ kũrigitwo ngaragaco cia mathiga ma Kware maitho. Tumekuwa tukireceive for instance patients kama 10 katika kwa mwezi mmoja, mostly wakiwa na vitu ama what we call chembe fulani kwa macho. Mostly tunaona kama ni mawe, small particles of stones katika macho yao. So na tumeweza kuwahudumia. So those are the cases that we can say they have always reported in our hospital attributed to the Kware. Chris Benigiathi mwene mukao wa Riba ũrĩa wakĩtwo barabara-inĩ ya kũthiĩ Mai Mahiũ ugĩte biathara ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũbingwo kuona rũkũngũ rwa rori cia mathiga ikiuma Kware ciagarũranirie metha na rĩu agũri matiũkaga ta ũrĩa mokaga bau kabere. Biacara itũ nĩ yacokire thĩ almost closing, tondũ gũtirĩ mũgeni ũkaga. Ũrĩa tuonaga faida tene tũtionaga,
nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Gĩathĩ augĩte nĩ ũndũ ũragaga ngoro ya mwonjoria o wothe na makĩria rĩrĩa arona mũigana wa arĩa marokaga kwamũkĩra ũtungata nĩ manjia kũnyiba. Wangĩrete na hanini tondũ mũgeni hĩndĩ yokĩte na okire nĩ mũtheru ahutia metha ĩyo onokorwo nĩ kũhurĩtwo rũcinĩ ĩhũrĩte rũkũngũ ona gatarĩ carelessness ĩho na andũ akwa nĩ makoragwo mekĩrĩte a lot of effort kuona nĩ gwathera. Aruti a wĩra arĩa mebũthaga gũtinda makĩbura nyũmba cia gũkomo, mwonjoria ũyũ augĩte imwe cia itanda ona itiaragwo nĩ ũndũ wa rũkũngũ o tiga kũgĩire mũgeni. Twaraga nyũmba igĩrĩ cia kuonania ũrĩa mũndũ angĩenda nyũmba ũrĩa nyũmba citũ ikoragwo ihana. Icio ingĩ tũtingĩhota kwara, macuka maya nĩ ma white tondũ tũkwara kwarega gũkoma mũndũ kana mũndũ ũcio ũgũka aingĩra nyũmba ĩyo oimaga anegenete. Koguo ndaigua akena nĩ mbeca ciake tondũ ndagĩrire mũrimũ agĩrire ikeno ciake. Aikari na onjoria itũũra-inĩ rĩrĩ makĩenda thirikari yethere wonjoria wa Kwale bakuhĩ na matũũra mao Kĩbonia. Mugĩte ona gũtuĩka nĩ wonjoria o ta ũrĩa ũngĩ nĩ wega kũgathĩkwo mĩtaratara nĩguo andũ macayanĩre. He mũthenya ũngĩ maramomokete mothe makagwa bara. Ũguo nĩ tũronete ũgwati tondũ rĩngĩ ciana nona tarĩ itarĩ cukuru. Maita maingĩ nĩ gũikara ũkĩhaũkaga tondũ kana mwana waku nĩ athire hau. Kĩrengĩũria nĩ thirikari concerned ya barabara ĩno ũrĩa angĩhota tũteithanie na andũ arĩa kũrĩa Kwale tũthondekerwo kabarabara gaka marere biacara yao na itũrere biacara itu tondũ gũtirĩ ithuothe nĩ gũthũkũma tũrathũkũma na ũcio nĩguo wendo witũ. Ona thaa ici anga kũhitira araga kũu tondũ ithuĩ twĩ nyũmba nĩ tũiguaga nyamũ ta hiti ũguo. Koguo ithuĩ tũngĩhoya atĩ okorwo hena kĩhonia rĩ ona mwene Kwale rĩ no mwene mũgũnda ũrĩa wa makomborithirie rĩ we ndeciragia nĩ wĩra ũcio megwĩka atĩa. Ona thengia wa thogora wa mĩako gũkorwo wĩ thĩ nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩrio nĩ Kwale, aikari a matũũra maya maugĩte Kwale ici nĩ icokaga kũmaretera hathara ya mĩrimũ o ũndũ ũmwe na nyũmba ciao gwatũkanga rĩrĩa marĩkia mĩako. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanjuĩrĩ Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.